Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩkwambĩrĩria na gĩbungo kĩa rwĩmbo. Mũini wa rwĩmbo rũrũ etagwo Wangeci Daniel. Rwĩmbo rũrũ rwĩna ndũmĩrĩri ya kũũmĩrĩria arĩa monaga ta mena maũthĩ ngũrani na arĩa angĩ. Ta thikĩrĩria haha. Ngumo ya mũini ũyũ ũronekana ena wathe ĩragucĩrĩirie tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo nginya kwao mũciĩ mwena wa Ng'arua, Karandi, kaunti-inĩ ya Laikipia. Twakinya tũrakorire ona nĩ mũndũ ũrerutĩra wĩra ũrĩa angĩhota na kĩo kĩingĩ. Ta muone agĩthambia indo. Ũyũ ona nĩ aronekana nĩ njorua ya ũthaka. Hena mũndũ arathondeka na ona ũrĩa ũthiũ wake ũhana aronekana nĩoĩ kwĩrora. Elizabeth Wangeci aranjĩra wathe wake nĩ wa kuma mwana mũnini. Githĩ ndũrakĩona rĩu ti mũnini? Wathe wakwa rĩ nĩ wa magũrũ na moko. No rĩu rĩ niĩ ndiaciarĩtwo ũguo. Ndaciarĩtwo nĩ tuge ndathiaga ndĩ kana ka mĩaka ĩrĩ. Nĩrĩo ndekire atĩ ndambirie kũgũaga, kunĩkaga, magũrũ nĩmo mambĩrĩire. Makoinĩka matwarwo thibitarĩ moho plasta matingĩcokana. Ngĩikara ũkĩnyita nginya moko. Rĩu moko makĩambia kwĩkunjaga mo menyewe. Harĩa mekunja ona gwathondekwo gũtingĩagĩra. Nĩndaikarire na ruo mĩaka mĩingĩ. Ngĩikara mĩaka yarĩ mĩingĩ tondũ ndaikarire mĩaka 15. Ngomete ndiaikaraga thĩ. Ona gũtirĩ ũndũ ingĩahotire kwĩĩkĩra. Harĩa ndatigwo noho ndaikara. Okorwo nĩ mami athi handũ no ũrĩ ũkanjoya njoke, okorwo nĩ nyũmba kĩroko thaa cia kũndũ ta njandute. Irio ndiahotaga kũrĩa no heirwo kana njĩkĩrĩrwo gakombe-inĩ karĩa ka mwana, rĩu ngũtinda ngĩrĩra hau tondũ ndiarĩ na hinya nginya wa kũhota kwĩhe irio. Ngometio hau njarĩ ngĩigua ũndũ wanyita ngĩũkĩra. Ndokĩra ũguo ngĩũkĩrio ũguo ũrĩa mũndũ eyũkĩragia. Ndokĩra nĩ ndonire ndaikara thĩ. Ndakenire mũno. Rĩu ngĩikara nginya mami akiuma ngwatanĩro agĩkora njikarĩte akĩmaka mũno. Rĩu niĩ nĩ ndaiguaga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩenda gũkoma rĩngĩ. Ndikagia gũcoka ũrĩa ndĩrarĩ. Rĩu nĩ ndaikaraga thĩ ihinda rĩrĩa rĩnene ndendaga gũkorwo njikarĩte thĩ tondũ nĩ ndonaga atĩrĩrĩ ndakoma gũcoka ũrĩa ndĩrarĩ. Ũgũthoma atĩa? Cukuru ndiugaga nĩ thiĩte tondũ cukuru ndathomire kĩrathi kĩmwe gĩa Standard 1. Mwarimũ ũrĩa watũthomithagia akiuga ndangĩthomithia andũ ta ithuĩ nyinũke, tondũ rĩu nĩwona cukuru ĩyo yarĩ andũ matarĩ na wathe na niĩ ndĩ na wathe. Hĩndĩ ĩyo nĩyo gũtarĩtukagĩrwo andũ ta ithuĩ. Rĩu ndathiĩ angĩthoma kĩrathi kĩmwe kĩa wanu na nĩwaigua ndaingĩrire cukuru bado ndĩ o mũnene tondũ mĩaka ĩrĩa 15 nĩ watara ya kũrwara yothe ĩyo nĩ thirĩte. Koguo ndaingĩra cukuru ndĩ o mũndũ mũnene na iria nĩ ciana ndakora. Rĩu ciana ici nĩ cianyendete mũno tondũ korwo nĩ wheelchair nĩ mona wheelchair cukuru, rĩu nĩ mona wĩra wa kũruta. Rĩu nĩ kũndindĩka, kũrĩ marang'ang'anĩra mandware kĩoro, kũrĩ marang'ang'ana tũthi nao kĩharo magĩthaka. Rĩu anga mwarimũ akĩona atĩ mũndũ ũyũ ndagĩrĩirwo gũikara gũkũ tondũ anga nĩ aragiria ciana ihote gũthoma. Rĩu agĩkĩnjĩra mũthenya ũmwe, Elizabeth rĩu ndĩrenda ũinũke na ndũgacoke cukuru. Elizabeth thengia kũina aranjĩra we nĩ wa mawĩra maingĩ, kũina na kũruta wĩra. Rwĩmbo rũu rũmwe nĩ ngoragwo ndĩinĩire na ngainĩra andũ ta a mũthemba wakwa na reke nyine hanini. Ũguo wanyũmbire baba niĩ ũguo nĩ ngenaga, inderorera ũrĩa ndarie mwathani niĩ mangakena, indeyonera moko maya makwa ũina magũrũ, inderorera ũrĩa macarie baba ngaiga gorogoco, rĩrĩa nyumaga rĩte ũguo baba nyonaga maitho maingĩ,
marorete na kuria ndi mwathi makinjuthiriria na niĩ ngakena mũno ngoigaga mwathani nĩ njũĩ kũrĩa mwethĩ-inĩ wacio baba maraigua ũgocwo. Mũthĩ Ngai nĩ andeithagia tondũ nĩ hotaga kwĩĩkĩra ũndũ, nĩ hotaga kũhũra nguo, ona kũruga, ona gũthambia indo, ona ni mwenyewe gwĩthamba, kwĩĩkĩra maũndũ makwa mothe, yani gũtirĩ ũndũ itangĩhota gwĩka. Maũndũ mothe marĩa mekagwo nĩ mũndũ nĩ hotaga kũruta. No thaa ici nĩ ndĩrarĩithia tũkũkũ tũnini twĩ haha, na ũhoro ũcio wa kũina no ndĩrang'ang'ana naguo, ona gũtuĩka ndũkĩrĩ wona ũtheri. Ndanaruta mawĩra maingĩ tondũ gũkũ tikuo kwa mbere gũikara, gwĩ kũndũ ndaikaraga gwĩtagwo Rumuruti. Nĩ nyendetie thoko, ndarokaga thoko tene mũno ndinacara, ngatwarwo nĩ sister yakwa, ngendia matharũ na kirĩti ya nyanya. Ikiuga ikinye thaa 5 ndakoragwo mũciĩ, ndanarĩma. Oni ũrona haha ngoya mũberethi ngarĩma naguo, gaka kaceki ga kũgucia, nĩmĩte matharũ mũno. Andũ itũra gũkũ rĩ nĩ makuaga Elisa wega mũno, tondũ nĩ moĩ Elisa rĩ nderemetwo nĩ ahotaga gwĩka tũmaũndũ twake, na nĩ mamũkenagĩra mũno. Ona mũtumia wĩ haha ona ekĩrĩte nguo ndaihu nĩ ndĩmũtigagĩra Elisa rĩrĩa ndaumagara tũne, kaingĩ nĩ ndĩrathiaga thibitarĩ nĩ ũndũ wa mũthee, ona ũmũthĩ nowe ngũtigĩte mũciĩ ũyũ mũtumia ũcio. Rĩu nĩ anjĩraga ndinathĩnĩka, wangĩcinda thĩnagia tiga njĩtirie kĩndũ ndĩmũrehere, tũikaraga nake sawa. Na nĩ endete andũ mũno mũno mũno, agĩkorwo he mwana wendete andũ thĩinĩ wa mũciĩ wakwa nĩ Elisa nĩ endete andũ, he ngoro theru mũno, na andũ othe makamwamũkĩra nĩ ũndũ wa kũgĩa na ngoro njega na andũ. Wa mbere nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na gũkora atĩ ũguo Ngai witũ agĩte na ihinda rĩa gũkinyũkithia mũndũ ũgwĩtwo Wangeci, o ta ũrĩa ndagĩa na ihinda rĩa kũmwĩra atĩ ũhoro wa wathe ti kwĩremwo, na akagĩa na kĩo gĩa kwĩrutĩra wĩra, na ũndũ ũcio nĩ ngenete mũno, na ngauga Ngai wa muoyo amũrathime na thiĩ na mbere na kũmwambararia. Akoretwo arĩ mũndũ wa gũkenererwo nĩ andũ mwanya mwanya, wathe wake ndũmũcokagia na thutha. Ĩciririe tondũ wa rĩrĩ, niĩ nĩ ngoragwo na ngoro ya kwenda kũnyitĩrĩra aciari akwa, na nĩ menete ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ kũhoya. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe ngoragwo thũire mũno. Rĩu nĩ njĩraga Ngai atĩ akaheaga wĩra wa kũruta, gũkĩra ũrĩa ingiuma haha thiĩ bara ngahoe, tondũ na mbeca icio cia kũheo itingĩnjigana. Ũndũ wa mbere cikoragwo na irĩ cia gũtũma tũthekererwo, tondũ rĩrĩa watinda hau rĩ nĩ ũgwĩta mũndũ agokaga kũhĩtũka, haya ũgatinda hau rĩngĩ ũkaima na kĩbaũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũkũhe, ũkainũka. Rĩu gĩbaũ kĩu rĩ watinda ũkĩhĩa nĩ riũa na ũinũkia ciringi 20, itirĩ na ũndũ ingĩgũteithia, na mũndũ ũrĩa ũgũtwarire atinda. Rĩu niĩ ngĩra Ngai atĩ niĩ wĩra ũmwe ta ũcio rĩ ndingĩenda kũruta, nyonie ũrĩa ngwĩka. Rĩu nĩrĩo ndambĩrĩirie mawĩra mau makwa, kũrĩmaga, gwĩka atĩa ũguo. Rĩu ndoka gũkũ rĩ nĩrĩo ndambire gũikara ũguo ta itaramenya nĩ atĩa ndĩreka, tondũ ndoka gũkũ nĩ ndonire taũni ĩ kũnene mũno harĩa Karandi, bara yarĩ njũru mũno, no nĩ ndarĩ na indo cia njuĩrĩ, macini cia njuĩrĩ, tondũ nĩ nyendete wĩra ũcio, na ũmwe nĩ njũĩ kũhaka marangi, ona gũtuma no hote, kĩmiko nĩ hakaga, ona ici nĩ njoraga, ona no nĩ ndĩcorete, gũtirĩ ũndũ itekaga. No rĩu rĩrĩa ndokire gũkũ rĩ ngĩtukanĩrwo ngĩrigwo atĩ ndihota kumĩra Karandi ngahingũre wĩra, ngendia indo ciakwa cia njuĩrĩ ciothe, ngĩgũra ng'ombe. Ndagũra ng'ombe rĩ, ng'ombe tũgĩtuĩra, o rĩrĩ yakinya kwenda gũciara rĩ ng'ombe ĩkĩigwo, yarutirwo kiugũ. Aranjĩra ona wamuona ũũ, ũyũ kĩoneki gĩake nĩ kĩnene. Kĩoneki gĩakwa rĩ, niĩ ndĩrĩnjĩra Ngai atĩrĩrĩ andeithie na arathime ũini wakwa tũrĩa arathimaga arĩa angĩ, nyone andũ a kũnginyũkia hau mbere, nĩgetha naguo wambarare ta arĩa angĩ ũrĩa mambararĩte, nĩgetha hote. Nĩ nyendete mũno aciari akwa, nĩ nyendaga kũmatungatĩra tondũ nao manaruta wĩra mwega wa kũndungatĩra, na makĩria nĩ njugaga Ngai angĩkandathima andũ tani nĩ ngamanyitĩrĩra,
koguo ndimwiraga andathime ngahota kumanyitirira aria angi nao magukorwo marithi wakwa tondu mwathani ni akorwo na hinya wa kuigana. Nima ati nima wathe ti kwiremwo utuikaga kwiremwo mundu etikira no ungirega ri ndungituika kwiremwo.